oi baba Ngai baba gakihoka ni warahukire oro wega ni uthiete oro wega mundu maku mothe makire fiti aria hothe thia givarwa ni warahukite gagikena na gacokia gatho cia mwanya ni gukorwo we wa fata muno makiria kama kawaida kama dama mwena ule wa kidogo gitwo metha ya mohoro tina murutu nganga wa Njoroge mwena wa production tina Maureen Ngonjiri wana live kana digital team tukatogoria na mundu gitwo Gordon the Voice odumwe na Kevo na Father Bogwa Bogwa no technician bitu akamwini itu akiumia giki ni adeketi gukinya thini wa studio shitu kadia tali choho nituko tukinyitanira nake imwe igiri tolethe makire live mwena wa Facebook page. Asanteni sana umutabura oro chu tabatu edhi muidha tosia kuna na welcome teke tukiendaga tukisonga nayo. Halo ino jambo mundu anyadira oyo niye anake muthuri welcome nidake na niko koigua asante dadi Thegio gatoke ide huko mana maido ithathatũ bahati na kuruka ngetheria mugo bidani na maina magoro na thea ngoma. Asante wega tatu kama ibada lunch breakfast and dinner tatu kama ibada na megumo hamwe na mikuruwe oza jamwanya avira jambo gotire na kauru ne putagire na dego ko juja famu. Asante sana dadi welcome juja famu tikoru atangara James Muritu akangara. Yes Tora inoro ile togu. Thank you. Ilia muogiza ka ya tatu ya mwisho aliona ikuru na jeshi yothe ya nyumba atwakana. Halo idara jambo uyaya Elayo. Asante wega mmoja ya mwisho welcome jambo. Hello my brother. Hello. Ukari na mwangie. Asante. Dikire mwana wa thika. Gakena uko igwa dadi. Na ugeithire muthuri wetu ari. Yes. Wakaiyo ku mwana wate twadubire. Asante wega. Mugeithire wega muno. Good one pia nawe kwena wakati mwema. No ira wakaida ikira yogwo. Safi. Yeah. Recho Jenga asante sana na kuona mudogo to Masimbogo arajida ate mudogo githire mudogo to Degwa wa Nyandarua na Buda wa Mai karibu niseme vibaya wa ya akina dayo de body di hago shiria kio kira daga haya basi mimi tu akimeke akireo kinya studio. Hi brother. Hi wewe kora tadadi Devayo. Uko fiti? Niko fiti. Karibu sana uko kwa Inoro. Asante. Tuweterire muno makiria. Na tiguteaga mathaa. Tukuingira ndani tena sana. Githiria muthikiriria na ujire umire witagwo atia. Yes, muthikiriria wa Inoro na shabiki wa Waweru wa Njeri. Yes. Ni njita wa Waweru wa Njeri. Ni ndoka kumurehera rwimbo umuthi. Basi ina noma nataka tune kana tuina tuthondekere machine cia kene getha tukigira direct na mwini tu muthenya wa muthi. Welcome la makiri live ni kushare kushare ndo manake tukirudi tucokereria nake direct. Daiketie fere a mundo yangiete nginyanga igwa koita besa cia kwatuaga ne cia koia inde ciothe twaria no gwetia besa ndari wathe no ethe cia kiangenda ndari wathe no ethe cia kiangenda thie fiu ongiete okuigana moiki uyu muthenya omwe ndiri kunywera ngwai muthenya omwe ndiri gwika kiundu muthenya omwe ndiri gwika kiundu witikie
fujo ciake nĩ ciake no ciakwa nĩ citũ nĩ ndigĩtoka kwĩ mwana na rĩana ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano wa ngoma ongiyĩte ũkũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie Haya basi. Haya basi, live and direct tusonge nayo hadi tamati. Huragi tatumige brother. Twende nayo. Hebu niguzie piano sasa. kana mwana ũrĩa Haya. Kimotho lefty. Negothie leo ni kusonga nayo. Kuihugia ni President Rachel Jinga. Jadman akiri kule mwana wa Ruby's Flyover. Samuel Maina. Chwa. Yukiraga rushine kagegio niwe narora magegania maku gaoto niwe tajeru o muthenya wega no tugi waku narora maya mothe gaoto niwe oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ yakwa oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega. Santa Muturi wa Mareka, thank you. We were wagare hajina igwa moga ma. We Baba Jao, thank you. Live tunashare kushare. Mere Cyrus, how are you doing? Ili demo to milka kirago tena tana. Akiri mwena waga tanga. Anero ne adudire mwega. Ona ndiego na taitare mwega. No ndingiaga kaundu kamwe. Ndekire andu Ngai agikena. Kaundu kangituma ndirikano. Ndaobanĩrio nĩ thĩna. Kawega kangĩnjarĩrĩria hĩndĩ ya ũru yakinya. Ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki. Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Ndũkana ndige thĩna-inĩ, ndũkana ndige magerio-inĩ. Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Ate. nĩkũihũria ĩkaga wega no gethiĩra ũtekwenda kũrĩwwo nĩ andũ. Wega ũcio waya gũgakũhonokia tabitha riũkirio nĩ gwĩka wega. Menya gwĩka wega ti thirĩ, ndũngĩrĩhwo nĩ gwĩka wega. No ũndũ mwega nĩ ũririkanagwo tũtuagwo andũ ega nĩ gwĩka wega. Ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki. Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Ndũkana ndige thĩna-inĩ, ndũkana ndige magerio-inĩ. Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Akiri nĩguo. Uza. Wabi wagare, how are you doing? Twende nayo. Awe ũtũire wĩkaga ndũru, menya ũndũ ũcio nĩ ũgagũcokerera. Kageri karĩ ũtheraga nako onawe nĩ ũkagererwo nako. Thĩna ũyũ mbĩtũ erĩ gĩthiũrũrĩ, ũru ũrĩa weka ũgathiũrũrũka.
uthiũrũrũke ho gũkorerere ũkũhobanĩrie ta kĩguũ ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki Ngai wako ũkaririkana kaũndũ kanini na neka ndũkana ndige thĩna-inĩ ndũkana ndige magerio-inĩ Ngai wako ũkaririkana kaũndũ kanini na neka. Asante wega. Nĩ ithaa rĩa mbere tukĩihũria nĩ tũihũrie. Kevin Kibe, how are you doing? John Dango, ndinakuona ajaje moto kama pasi. Ona Kevo no alituhuteria rwimbo guku ithaa rĩrĩ lazima tukuzie. Nikigĩtũmi we mũrata wakwa ĩbambie vuoguo na ũĩ wega nĩ niĩ ngũteithĩtie wambie vuoguo na ũĩ wega nĩ niĩ ngũteithĩtie wathiaga magũrũ ngĩkũgũrĩra gakari wathiaga magũrũ ngĩkũgũrĩra gakari warĩaga gĩkang'ũ rĩu ũrĩaga nyama warĩaga jamba ũcogothi eva ndĩkĩgĩtũmi we mũrata wakwa wambie vuoguo na ũĩ wega nĩ niĩ ngũteithĩtie wambie vuoguo na ũĩ wega nĩ niĩ ngũteithĩtie wathiaga magũrũ ngĩkũgũrĩra gakari wathiaga magũrũ ngĩkũgũrĩra warĩaga gĩkang'ũ rĩu ũrĩaga nyama warĩaga gĩkang'ũ rĩu ũrĩaga jamba nyama tabu bucha ribet kama how are you doing kile mwana wa Jora Naikuru ajaje muthie wega katambe sana indira gũtuĩte takĩatĩka watũma wĩra twakwa bakũndivaindi na gũpuraci iratuĩka mainas bakũndivaindi na gũpuraci iratuĩka mainas ndĩraigua banja kũnania za gĩmboi pesa mingi ndĩraigua banja kũnania za gĩmboi pesa mingi gĩkambura mbaa ciothe gũtirĩ mũndũ takũ twĩna Morning wa production ũrahua hihoni gũkũ ũrĩ ikanga tuona profession yako Morini na ikanga uharenge Morini witũ Morini putiliza tena rwĩmbo rũrakĩingĩra kũingĩra lazima thikĩrĩria ngũhoro itikagio ta njũgũma riũa rĩtirĩ na ũtheri watuĩka ndũrĩ wakwa mwendwa nguona ta ingĩgera ngero sweetie twaga gwĩtanio na niĩ mwendwa wakwa ndakwendire wendo ama wa thakame mĩthĩna kana gĩkeno ndũire ngũhoire Ngai njũria wongererwo thikũ ĩitĩrĩrio kĩrathimo nĩngwendete ndũgetĩkĩre kũndiga nĩngwendete ndũgetĩkĩre kũndiga Santa Vega Philip kama wazima ajaje motenda tano tuende nayo katambe kutamba akijana yako fiti ati nipewe huyu nitatulia mbele saira swati wakiuga ũndige ngaigua ta ndameria rwenji ngaigua kiuga ũndige oi ngaigua ta ndameria rwenji ngaigua kiuga ũndige oi ngaigua ta ndameria rwenji sweetie ndũgetĩkĩre kũndiga nĩngwendete ndũgetĩkĩre kũndiga mũgambo meni agaithia nĩ kũpoeka brothers nagwo Raf Mago ngaria ngaithĩria mũndũ gĩtwo George
Yoji Gen Z, Aizo na John Tetena sana. Samani reception. Media wanya uoma. Anya without Raf Mago. Ito ikaranĩtie mĩaka ĩtandatũ kuma hĩndĩ atwarĩkirie itie nĩndokaga kwanyu thome kĩhingo-inĩ gwetagĩrĩra na rĩtuonane ndũmage tomu wanyu oke hakwĩra ndĩndĩrakwarĩria waigua nĩ niũ kamũcokia oke anjĩre ndũkwenda ngoma ndakwĩringagĩrĩria ta muoyo wega waku nĩ mũkinyu mũico ũru waku ũkaimata kĩronda na ti wonje kana ndwari no ndĩikarie na nduoetwo na mĩkanda kaba wĩingate Githua kwa ina Kamashadia ajira jemo tone nayo kabisa MC Samuel Gatia watu NK ajira jemo iko fiti atihe Enda toraga ngũbuataga kuma rĩrĩa warĩkirie itie nĩndokaga kwanyu thome kĩhingo-inĩ gwetagĩrĩra na rĩtuonane ndũmage tomu wanyu oke akwĩra ndĩndĩrakwarĩria waigua nĩ niũ kamũcokia oke anjĩre ndũkwenda ngoma ndakwĩringagĩrĩria ta muoyo wega waku nĩ mũkinyu mũico ũru waku ũkaimata kĩronda na ti wonje kana ndwari no ndĩikarie na nduoetwo na mĩkanda kaba wĩingate Asante wega Karaja Jose Araji lakini mwana wa Isa nubebas tunakupata vilivyo jomo Shikovin Igwa moga Skia gitu Ciana ciakwa ndainũkirie mũciĩ tondũ ndonire nĩũgũciũraga maitũ nake tũirĩoragia mwana wakwa ndakũrerire na ngũrerere mbete yakwa ũkĩruta ũgĩte nĩgetha hote gũthiĩ na arũme ndakwarĩria ũkĩnjũria nĩwe ndahikagia kana nĩ mbete kwĩikia riko ta gĩburuta wega waku nĩ mũkinyu mũico ũru waku ũkaimata kĩronda na ti wonje kana ndwari no ndĩikarie na nduoetwo na mĩkanda kaba wĩingate Dakika ni mbao Tuinike lidhari tulia mbele Alia maka Time inaenda kaende sana Jemoti ya utoia madhawe Okay ilona koi Inda Ndũmĩrĩri yakumarikia ndĩranginyĩire mũhendo wa ndĩramaka ndĩramenya korwo nĩ ndoĩ ũngĩathire no tu kũndige mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ no mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ no mwĩhoko wakwa Atuina Kevo no alitoine ronake Kevo ni mwini by the way Okay Kevo wafoi Ikĩrĩa gĩtũmaga wende mũno baby ngoro yaku nĩ njega ona ningĩ nĩ ũrĩ itĩo nĩwĩkũranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ ĩtigakũherithia ũkancoke mũciĩ mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ no he mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ no he mwĩhoko wakwa Tiara ina wega gũkĩra mwene rwĩmbo Athaa inyanya tũgĩtineka nĩ 40 tukisonga nayo hadi tamati Ukiri mũthenya wa Wednesday Wajarire mwaki Nĩ Njung'e wa mama Twende nayo tukisonga kusonga
niguo nĩ hĩndĩ rĩu igua sasa twende wajari Mere Cyrus Uthie nĩ ũgũthiĩ ũi ĩgĩthiĩ tuwe atira mbere niĩ nĩ ndakũmenyerire gatuire mbũri arania tarĩ gĩtarai ĩno nĩ ũkaũma rĩmwe iũrũke ũi gatuire mbũri aronio maũya Ngai ĩrĩa yanagia kanua kaiyũire mahuti tigaga mĩrĩ wegathiĩ kũrĩa makoro kwari ngũkũ ya gĩcenyi no nginye urie ngĩara ũthiĩ nĩ ũgũthiĩ ũi ũthiĩ tuwe atirĩa mbere niĩ nĩ ndakũmenyerire ona nĩ nyonete ũngĩ nginya nĩ noraga ona meciria makwa magakorwo marĩ bureci atira mbũri aronio maũya Ngai ĩrĩa yanagia kanua kaiyũire mahuti igaga mĩrĩ wegathiĩ kũrĩa makoro kwari ngũkũ ya gĩcenyi no nginye urie ngĩara ũthiĩ nĩ ũgũthiĩ ũi ĩgĩthiĩ tuwe tiga kũnuma kiuga atĩ ndingĩteithĩka nĩkĩingĩcoka nĩrĩria ũi kĩrũme itarĩ na thayũ na nĩguo tonga ũrĩa wa bata atuire mbũri aronio maũya Ngai ĩrĩa yanagia kanua kaiyũire mahuti tigaga mĩrĩ wegathiĩ kũrĩa makoro kwari ngũkũ ya gĩcenji no nginye urie ngĩara ũthiĩ nĩ ũgũthiĩ ũi ĩthiĩ tuwe no tirĩa mbere niĩ nĩ ndakũmenyerire ona nĩ nyonete ũngĩ nginya nĩ noraga ona meciria makwa magakorwo marĩ bureci asante sana Gatira Kawa Njohi ajaje mũtũ hamwe mũno makĩria mũno wa Shamata sanere washira wa Murata Butchery Shamata nĩ kwa ndani wa andũ kangema kisonga Hello Susana ĩniĩ ndĩraũra thimũ thikũ nyingĩ mwendo tũtiaranĩirie niĩ ndirĩaga ona toro ndikomaga nĩ meciria gũkĩnyingĩra mũtwe ndaririkana mwendwa ĩthĩ cia kũraya nĩkĩ wonire wathiĩ caũ ndarĩ mbia nĩ mĩeri ĩtatũ mwendwa tũtiaranĩirie kuma wandiga nĩ harĩ ũndũ ndathomire thayũ na wendo itingĩgũrwo na mbeca tondũ ngũmbicaga ndiĩ ngaremwo nĩ gweterera Asanta chua rĩrĩa wathiaga nĩ twarĩ na karĩko wendo waku wendũkahe mũndũ ũngĩ ĩgwĩkĩra mbete nahe mwendo kĩnjĩkĩra ĩrĩ kĩonereria gĩa gũtũria wendo witũ ingĩ-imagine ũkĩhinga bũrũri ũcio nĩkĩ wonire wathiĩ caũ ndarĩ mbia nĩ mĩeri ĩtatũ mwendo tũtiaranĩirie kuma wandiga nĩ harĩ ũndũ ndathomire ayũ na wendo itingĩgũrwo na mbeca tondũ ngũmbicaga niĩ ngaremwo nĩ gweterera atwakana gĩkũyũ igua rĩu igua sasa toire magigi iria igĩtũkinyagĩra caũ ndarĩ mbia ũrĩa irĩtu matecagwo kĩrũnge mĩtugo na ndũkagĩa mũtino nĩtũgakena mwendo acoka na thayũ nĩtũgakena mwendo acoka na thayũ nĩkĩ wonire wathiĩ caũ ndarĩ mbia nĩ mĩeri ĩtatũ mwendo tũtiaranĩirie kuma wandiga nĩ harĩ ũndũ ndathomire ayũ na wendo itingĩgũrwo na mbeca
nungu misaga nie ngare muni gweterera. Asante. Dakika ni 14. Akinyomo seriously. Watch zako wewe. Aria ngoigite ndire na ithenya riongi. Ona mangikira mindira maniuru. Ona mekire mebute nyita ciero. Ro ne veimbo murio ninaga magego. Cumbi we murio no aige hande sumu. Kumenyagirira ta iria ririko. Guku kanyina kwa tuthie. Guku kanyina kwa tuthie. Tuthie gwitu gatango kageithia rata. Thank you so much Willy Kaluse na Queen Monte. Maina Jeps. Guora nyona ndiende karoga nguno. Eyo guora nyona ndire karoga nguno. Athiaga rũyo rũcinĩ gwetha ciũra. Kanyita kĩa mbere andũ akamerie. Akaiga mũkĩra tĩ gatege nyingĩ. Kĩũra kĩaigwo thĩ gĩkaiga haleluya. Gĩgacoka rũĩ na gĩkora mũno. Agatinda ũguo na ndume kaingĩra. Akainũkia kĩmwe na mĩnoga mĩingĩ. Imagine. Guku kanyina kwa tũthiĩ. Guku kanyina kwa tuthie. Tuthie gwitu gatango kageithia rata. Ihari uranjira gate ndigane nawe. Ate kwanyu mutikihikaga kwangia. Ati we no mungihotana nake. Sabasi kwanyu tionekaga December. Na thondo gwitu cionekaga December. Mutugugota ngukwenyute mung'ari. Guku kanyina kwa tuthie. Guku kanyina kwa tuthie. Tuthie gwitu gatango kageithia rata. Tuthie gwitu gatango kageithia rata. Asante. Ine wa boina. Nansi ndaigangwa nirera kiwanja. Ikare ui matige kurugira iguru. Iyo mami moragia tungetigana atia. Magatutiga uguo tuyumiririe na turi okuo. Mbageria ngoro kahora mbureki. Wahora kisingariri kana mariganĩire. Mbageria ngoro kahora mbureki. Kahora kisingariri kana mariganĩire. Asante Vega. Iria ngwendeire riu nĩ ngumbũrĩra mũingĩ. Maikare moi matige kũiyũrĩra igũrũ. Mitugo yaku nawe othe nĩ kĩboko. Tigana nao okanua marandogia bure. Woina rĩkorwo waiganĩra mũhuko. Thiage nawe ndakũmicingwo na gĩikuhĩ. Woina rĩkorwo waiganĩra mũhuko. Thiage nawe ndakũmicingwo na gĩikuhĩ. Akiri nĩ hega. Nyomagĩrĩria nduma na imengĩũka kwanyu. Ametino mĩingĩ nyoka binda no natĩ nawe. Ingĩ nina thikũ igĩrĩ ndarita kuonete. Ndwaraga ngoro na mwĩrĩ hakuhĩ ngome wondi. Woina rĩkorwo wĩ bara ngũgerage. Ingĩnogaga tondũ ingĩonaga tũrĩ o nawe. Woina rĩkorwo wĩ bara ngũgerage. Ingĩnogaga tondũ ingĩonaga tũrĩ o nawe. Wago wa Pasenga. Junior wa Mamba. Ajira wake si wa mwage gidi kemuna makiria na makoi. Wasalimike tena sana. LG. Kuna yeye kesho. Tugathikĩrĩrie mĩario yarĩa mebĩiru. Nĩ mami moragia tũngĩtigana atĩa. Ũmũthĩ mekwaria citũ rũciũ manoge. Ngoro-inĩ yakwa ndũkariganĩra nginya tene. Woina rĩkorwo ketine matatũ.
tuthie kwa mweri irorero menye ni ngwenda uina rikorwo roketi-inĩ matatũ tuthie Singapore kerorero menye ni ngwenda Sensari ajira jamo akimruge tu Junior na Stay Salim karida sana Irsaira how are you doing akikanitis wagarira Ugaindo tiku sema we umetomboa Ugaindo tiku gane warikia rethi Andu ngitura thino ya Ngai nyiki Ona masungu gutire wenjaga Ona masungu gutire wenjaga igoti akiri niguo Tuika mfano mwega gwĩ ciana ciaku Tuika mfano mwega kũrĩ arata aku Reke makuona makaigua ngoro wega Tuika kĩonereria kĩega tuika roro mone Asante wega Tumsifu Yesu Kristo Andũ acio ona marĩ thutha waku nĩ maiguire wega mũno agĩa na indo Ikuona mwatũraga raini-inĩ hamwe Ibuka raini ũgĩthia thio ciongi Ibuka raini ũgĩthia thio ciongi abuke akiri ni hega thegisi macha Willy Kalusi Tuika mfano mwega gwĩ ciana ciaku Tuika mfano mwega kũrĩ arata aku Reke makuona makaigua ngoro wega Tuika kĩonereria kĩega tuika roro mone Asante wega Salamano thuku mamudo Donyo ya shege Tuiha mwamuno makiria Zidi dhuku kana solo Ona geindo ndũgethũnũrĩre angĩ Ona geindo ndũgethũnũrĩre angĩ Mwĩtĩona mwĩono mũingĩ nĩ ũgwati Enyaga nĩ kanya Mũrungu akũhete Tuĩke ngondi father aca warĩ angĩ Tuĩke ngondi father aca warĩ angĩ mabuke Tuĩka mfano Ni aguturaga mori ni wewe wachaie maneno yako Tuika mfano mwega gwĩ ciana ciaku Tuika mfano mwega kũrĩ arata aku Reke makuona makaigua ngoro wega Tuika kĩonereria kĩega tuika role model Tuika kĩonereria kĩega tuika role model Athire no kĩũra kaimana gathoni marire na mĩri ya mĩngombo iya na ndũigue ũra mũkĩhĩtania na mami wanyu gathoni switi gathoni narĩ kũraya ngĩcaria mbeca gathoni njũke twĩke iki akiri akinya sawa kwanyu ndaheo gĩrĩrarĩra mũno nĩ mahĩtia marĩkũ ekire maitũgu akĩrakara mwahĩtanirie na mami wanyu gathoni no kĩũra kaimana Nancy ajira japo tu fiti wega ta wega tunakubana loud and clear James Mbogwa kuboeka bravas the mechanic ngĩkũmici mũno gathoni ngoya mbica yaku amĩrorera ngaita maithori gathoni niĩ ngaigua ũru kĩũthaka wiki ũtũmaga ngwende gathoni switi gathoni kĩo nĩ ũrĩ na mĩtugo mĩega gathoni nĩkĩo ngwendete Roraga mbica yaku ndakuona arĩrarĩra mũno na maya ngĩoĩ kũrĩa wathire kaimwo nĩ ngoroni ngeũria kana nĩ ngakuona gathoni njokwo nĩ thayũ ngeũria kana nĩ ngakuona gathoni njokwo nĩ thayũ Ikava kũrwara mũwae tũyage kĩondo ngethũa nakĩo nĩngũigua atĩ ingĩ ikiaringo gathoni igũrũ rĩaku Ajĩkĩrire mĩang'o mĩingĩ akiri ciakwa itire aini itherũ nĩ ndathũkire kĩongo gathoni igũrũ rĩaku Roraga mbica yaku ndakuona arĩrarĩra mũno amenya ndiũĩ kũrĩa wathire kaimwo nĩ ngoroni ngeũria kana nĩ ngakuona gathoni njokwo nĩ thayũ ngeũria kana nĩ ngakuona gathoni njokwo nĩ thayũ
macharia wawa ili muhawa yutui kuma wathie wandiga ndari rĩu nĩ mĩaka 10 ona ũrĩa watigire ndari rĩu arĩ cukuru na ningĩ nĩ mũgima nĩakũranĩte rĩhonete o ndari na ningĩ nĩamenyete mahĩtia we wamũhĩtĩirie erũkenge iona ingĩ kuohera ũmenyage ndagakuohera iona ingĩ kuohera ũmenyage ndagakuohera boda boda sio hali lazima maana usalimike tena sana one count stage maithoria na ndĩrĩra ndĩkwaga iria rĩa nyina maiguanania ndĩrĩra ndĩkwaga ũreri wa nyina guothe tũgĩtomora nginya kĩambia gũthiĩ na magũrũ ndari nyonaga gĩtarania kanjũria kaĩ kwĩhitiĩrĩ aga mwana agawa kũmũcokeria maithori magagĩitĩka agawa kũmũcokeria maithori magagĩitĩka ati huyu tunamtaka kwa TV sasa Jomo Wanyagira ataenda TV lazima apige TV na Wakarende ama Joy akirudi kuihuria nĩ kuihuria Jokere maheni ũndũ nĩkĩo gĩa kũhenirie na ndĩmaga mwana waku ũyũ kono gũcuha na nĩkĩo gĩatũmire ũndigĩre mwana ũkarute freedom na kiuga nĩ gĩa kũua mugwĩtigĩra ndaũ nĩ kũhara ndari ndigire mwana wakwa ũyũ wandigĩire Jokere maheni ũndũ nĩkĩo gĩa kũndigĩra mukwa Osia tulio hamwe brother tulio hamwe na kidogo asanta batigire wanu mokĩnjĩra ngĩgĩteta mami aciaria kwa makwarĩria we wametire ngoma aũndũkĩra hau ũtanaokera nau niĩ ngũgũthe ngumie ngoma mwana ũrĩa wandigĩire tanaima cukuru akũgũthe akũmunye magego Gugudu kindu kana oi handũ ngĩnyitĩra gukundũrĩ handũ oi kana kindu ngĩnyitĩra seya atea kainda kuhoya oi ndahoera rume ongerere inya ngoro-inĩ maramĩria mĩaka ũmaihũrĩrĩria kĩnandũ matumbĩra mĩhuko baba ndĩgatũrĩke matika ndetaga ibasara gĩkĩũraga okay David Joroge thank you mũndũ ũrũme arĩ thĩna mũingĩ Ngai batũmbire mũndũ ũrũme arĩ thĩna mũingĩ Ngai batũmbire kuma twakĩra itunda rĩrĩa twakĩheirwo rũa o mũthenya ngũkũya mbere wĩbara ũkamethere ũrĩinũka wĩ mũnogu na rĩmwe no ũrĩ rumo ũyũ tukĩrĩirwo cangi atea koretwo cindũra mũnene mũndũ ũrũme arĩ thĩna mũingĩ Ngai batũmbire kuma twakĩra itunda rĩrĩa twakĩheirwo nĩ aba o mũthenya ngũkũya mbere wĩbara ũkamethere ũrĩinũka ũrĩ mũnogu na rĩmwe no ũrĩ rumo ũyũ tukĩrĩirwo cangiri ithuĩ mũndũ ũrũme nĩ wa Ngai na riũa haya basi 1 2 3 kamata jia basi tukiri kuinukiriria ithaa ritũ rĩa mbere asante sana arethe makĩrĩ mĩtambo-inĩ tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro na mũndũ ũgĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge tũgĩcokereria tũroka kũingĩnĩrwo nĩ Gordon the boys ithaa ritũ rĩa kerĩ ithaa kenda mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro mĩaraho thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
Twambĩrĩrie kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa atongoria makanitha hamwe na matũũra nĩ morĩtio mahĩmbĩrie mathomo marũngĩrĩru nĩguo gwĩthema gũtheremia wĩtĩkio mũgomu kũrĩ etĩkia nĩ mũgambo wĩkĩtwo hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kũrĩ atongoria a kĩndini na matũũra matanyihĩire 200 kũrĩa mwena wa Kitengela Kajiado. Muoroto wa mathomo macio nĩ gũtũgĩria wĩigĩrĩrĩki wa atongoria acio magĩtungatĩra mũingĩ makĩria rĩrĩ kũrĩ na ndini iraheana kĩrĩra kĩa ũgomu Lea Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ na atongoria a makanitha kũhĩmbĩria mathomo ma mĩgendere mĩkinyanĩru. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya kũhumbwo thũmbĩ kwa atongoria a ndini na atongoria a matũũra matanyihĩire 200 mwena wa Kitengela Kajiado ya irathĩro arĩa marĩkĩtie mathomo maya. Na tumeweza kuona kwamba pastors wamekuwa wametayarishwa vizuri wakiingia reforma, na pia tulianza reforma kwa sababu watu wengi katika dunia hii wamekuwa wako chini ya uongozi wa pastors ambao 95% hawajaenda katika shule, na ni kuonyesha kwamba wengi wao wanapotoshwa, na katika siku za mwisho Biblia inasema kwamba kutakuwa na watu wapotovu, wengine wa kudanganya. Nĩ ũhoro wĩyumĩrĩtie kũrũmĩrĩra gũkorwo kũrĩ na wĩtĩkio ũtarĩ mũkinyanĩru ta ũrĩa wĩrĩgĩte kwĩyumĩria wa mwena wa Shakahola o hamwe na wongerereku wa ciĩko cia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. In reformer, you are being taught how to be Christ-like. Example, we normally say fruits of the Holy Spirit, but it's a fruit of the Holy Spirit, which every leader or a pastor should have, like love, joy, peace, and humility. When you have humility, you are going to teach the people the word of God and help them. Na ni kwa sababu hata Shakahola na mambo kama hayo inajitokelezea kwa sababu ya kukosa kiasi, na katika standard za kiserikali kuna kiasi, na hii reforma pia inatupatia kiasi. Hizi standards zinaitwa kiasi katika dunia mzima ambazo zinatumika kusaidia pastors kukua watu waadilifu. Gerifo tera Inoro FM kuma Kitengela Kajiado ya irathĩro Getwo Wacuka wa Kĩarie. Tũgĩtigana na icio tũthiĩ kũrĩa mwena wa Dagoretti kũrĩa ataramu ũgima wa mwĩrĩ Dagoretti ya mũhuro nĩ mendekithĩtie aciari gwĩkĩrĩra mĩrĩre mĩega gatagatĩ-inĩ ga ciana nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ. Marĩtie hĩndĩ ya kũheana ũtungata wa ũgima mwega wa mwĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Mũtũinĩ, makiuga namba ya ciana iria ciragũmĩrwo nĩ mĩrimũ nĩ yongererekete. Hamwe na ũguo maabitha acio nĩ morĩtie thirikari kũnyorotha mũbango wa kandi ya SHA nĩguo kwandandũra ũtungata wayo kũrĩ Akenya ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa aratũmenyithia. Wa Ngugi ciana nini tondu turoka tukona ciana ici nini nicio cirarekererio muno. Makiaria hĩndĩ ya kũheana ũtungata ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wa matũũra ma Mũtũinĩ Dagoretti ya mũhuro, ataramu aya mendekithĩtie bata wa mũingĩ na mũno aciari gwĩkĩrĩra mĩrĩre mĩega gatagatĩ-inĩ ga ciana ciao nĩgetha gwĩthema mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio gatagatĩ-inĩ ka rika inini, gũkorwo rĩmwe makĩũrio kwĩyumĩragia mahinda kwa mahinda gũthũrimwo kwa mĩrĩ yao. It's good tondu mũndũ nĩ ikaraga nyũmba kuga wĩ sawa. Tali atumia arĩa mena ciana na atumia arĩa aritũ, at least we have seen some numbers. Wameangaliwa watoto, vitamins wamepewa. Tumekuwa na mambo ya kuangalia cervical cancer na tumeona hata wale watu wagonjwa wa diabetes, high blood pressure. Ihinda-inĩ rĩu nĩ matũgĩirie kwararamio kwa motungata mogima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ macio, makiuga nĩ ũndũ kũmanyihĩria thabarĩ cia mahinda kwa mahinda kumatha motungata kuraya na mũciĩ. Magonjwa yamekuwa mengi na unapata mtu amekuwa mgonjwa na ana ule uwezo wa kwenda mbali kutafuta hospitali, like kama nao saizi kuwa mgonjwa lazima upelekwe dispensary pale, na hizo ni private, na ukienda pale lazima ulipe. Kama juzi nilipeleka mtoto wangu, so inabidi niingie kwa mfuko nifanye nini, nitoe pesa nilipe. Na rĩrĩ mũtaratara wa ũrigitani wa SHA ũthiĩte na mbere na kũnyorothwo nĩ thirikari, nĩ mendekithĩtie bata wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mũtambo ũcio, kuona ona thengia wa gũtindĩkĩrĩria mũingĩ kwĩyandĩkithia, aingĩ ao matirĩ na mwĩhoko wa mũbango ũcio gũkorwo gĩtungata mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kama ni ushauri, ni watu wa SHA system zao waweze kuziboresha ili mwananchi ule awe na urahisi. Hakukuwa na complication ati nini ukienda nini haifanyi, ilikuwa inafanya. Hii ya sasa imetatiza watu sana. Alina mucio wotuginotana Inoro FM kuma itũra rĩa Mũtũinĩ Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.
Tũrĩkĩrie kũrĩa Laikipia kũrĩa kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa thogora wa indo cia mĩako mũingĩ nĩ ũrĩtio gũthundũra njĩra ingĩ cia gwĩthondekera indo cia mĩako ta maturubarĩ nĩ ndũmĩrĩri rutĩtwo taũni-inĩ ya Nanyuki hĩndĩ ya kĩgomano kĩa waki wa nyũmba cia raithi kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi matiganĩte na makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩu moigĩte ikinya rĩu nĩ rĩgũteithia namba nene ya Kenya kwĩyakĩra nyũmba cirĩ na gĩtĩo. Eric Gĩthũi wa Wairimũ nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ rũhonge rutarĩ rwa gĩthirikari rwa gũbacĩrĩra mĩikarĩre ya ũmũndũ, anyiti itemi morĩtie kũgĩa na ũnyitanĩri gatagatĩ ka thirikari na honge ingĩ nĩguo gũikũrũkia thogora wa indo cia waki ta cuma na mahiga. Ile kitu tumeona decent housing na watu kupata makazi ni changamoto. Kama Laikipia tuko na 15 wards na kwa hizo 15 wards bado kuna ile ambayo tunaendelea kufuata tuweze kupata housing. Ukiangalia katika haki za msingi katika katiba yetu kwamba ya kwanza ni makazi. Maugite harĩ bata gũthomithia ikundi itiganĩte kothi cia waki makihudhira indo iria ingioneka gukuhi nao ta maturubarĩ marĩa mangĩthondekerwo mũciĩ. Hii kazi ya kutengeneza mawe au ya kujenga hiyo iko na faida sana kwa sababu haikuli pesa mingi kama vile inakula pesa ya mawe hii inanunuliwa. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa sababu hii mawe haina kazi mingi. Afitha munene wa rũhonge rũrũ Eileen Mukaya oritie mũingĩ gũthundũra njĩra ingĩ cia gũkinyanĩria waki akiuga kũrũmĩrĩra thama ya andũ kuma matũũra-inĩ nginya mataũni-inĩ nĩ gũcũngĩrĩirie ũnyihu wa nyũmba. Always the cost of transporting the materials is higher than the commodity that you're transporting. So that's one advantage for the technology that has been displayed out here, that you're able to reduce certain related costs. Thogora wa igũrũ wa indo cia waki ta thimiti na cuma ũrerĩkana gũkorwo arĩ kĩremithia kĩnene kĩa andũ aingĩ kwaga ũikaro mwega. We are looking at the holistic community, the entire supply chain in the market, in terms of how do we influence the market systems for us to be able to make sure each one of us, which is what Habitat for Humanity stands for, has a decent place to call home. Gukinyiria riu ruhonge ruru rwa Habitat for Humanity ni rwakeire aikari 200 nyumba kaunti-inĩ ino ya Laikipia. Githui wa Wairimũ, Laikipia. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩtũnyitĩte ũgeni Inoro FM na njĩra nene na ya gĩtĩo magĩtũrehera kĩbindi twendete mũno na kĩbindi kĩa magegania kĩa ũtaũku matũũra-inĩ. Mũikari wa Nyandarua woragianĩri Inoro FM nĩtũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ All Kalau Edition. Nĩgetha matũrehere atongoria arĩa marũgamĩte itĩ nĩgetha matwĩre cera ciao na muoroto wao na ũrĩa mangĩteithia All Kalau na gũteithĩrĩria thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ All Kalau. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 3 mweri wa Mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA All Kalau Town Hall. O candidate ũrũgamĩte akeyumĩria mũthenya ũcio atarĩrie cera ciake, atarĩrie ũrĩa abangĩte na areharĩria gwĩkĩra andũ a gũkũ gwitũ All Kalau. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria othe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa All Kalau constituency magĩtarĩria cioneki ona mĩbango yao. Njoke njĩre aikari a All Kalau mũtongoria arorwo na maũndũ make na ciugo ciake na cera ciake nĩcio ikamũteithia kũingĩra gĩtĩ kĩa mbunge. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Simon Ngure na Patrice Simbili. Nĩtweharĩirie na twĩnyiga mũno kũgĩa na mũtongoria mwĩhokeku, mũtongoria mũrũngĩrĩru. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA All Kalau Town Hall. Inoro FM nĩ mane ceceni hakuhĩ nawe. Alright, thank you so much to idhaa ritũ rĩa kerĩ. Idhaa ritũ rĩa kerĩ ya tabarĩra ya kũihũria na gagĩcokia ngatho cia mwanya. Ng'ang'a wa Njoroge. Yes, Jomo. Yes, rĩu yes. Twĩna mũini mwerũ. Nĩ mũini twarugũrio oro rĩu. Twarugũrio oro rĩu tũna kĩheo kĩngĩ. Ona ndaumĩte Wanga. Aca. Ndarĩ kũndũ kũngĩ aiguĩkĩte ũyũ. Ndarĩ aiguĩka thĩ yothe. Ũyũ nĩ mũini ũkũringithia na acenjie mũthingi wa wĩini bũrũri-inĩ ũyũ. Odeho. Koguo aini arĩa megũkũ bũrũri ũyũ arĩa meigweta mũno a Karaiko Master. Yes. A Jose Gatutura, a Samido. Rĩu wĩini wao nĩ wakinya mũthia
Riu ni kuragia nguthie ngejeru. Ana araugire aina uguo karaiko ndakaoneka ringi. Riu o ni muini muritaga magongona-ini maria maritu. O ni muini wiyukiriria. Magongona kuma ma minister ndagithi kigongona ke MP MCA Chibo na Kanjura ndagithi ni kuma minister kwa bata atiruta nganja. Riu in 3 2 1 karibu horerwo mayabu. Mami wito Igitumi aguire nda yake mieri kenda na ndaigana kuruta mami na ajiara ningi akihihira mai na gikionga nyondo ciere woi mami maitu muthoni nejoe guciara kunaga irigo ngingo na no kiondo ima na thome woi mami maitu muthoni nejoe guciara kunaga irigo ngingo na no kiondo ima na thome no kio mami o muthenya kiroko gwathera hari mundu mwe ndirikanaga na ngathaitha Ngai amuongerere matukũ nake niwe mami witũ gĩtũmi anguire nda yake mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na njiara ningĩ akĩhĩhĩra mai na ngĩkĩonga nyondo cierĩ woi mami maitũ muthoni nejoe guciara kunaga irigo ngingo na no kiondo ima na thome woi mami maitũ muthoni nejoe guciara kunaga irigo ngingo na no kiondo ima na thome no kio mami aterere ukuiheo ni ba Ndũraga na ihoru rĩa mũndũ wakwa Tatiana nyonaga thĩ tarĩ igĩrĩma niĩ ndiĩtĩkagia ndaririkana wendo ũrĩa wanyonagia my sweet cokia meciria na thutha kũrĩa twarutanire kaĩ waingĩririe heho ta ngari ya ndithũrũ ndũrage ngũcukuma atĩ nĩgetha ũrurume nĩ wagũire we na nĩguo warĩ roho wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka Maina Ngeithaniria weteithie baba haya ngeithania ndaririkana Tatiana tũrĩa nini tũgĩthoma ũrĩa ndagĩkũingĩrĩire manie ndiĩtĩkagia wanjĩraga aĩ na niĩ tondũ ndioĩ wendo ngakũrora ta kagege manie ndiĩtĩkagia kaĩ waingĩririe heho ta ngari ya ndithũrũ ndũrage ngũcukuma atĩ nĩgetha ũrurume nĩ wagũire we na nĩguo warĩ roho wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka Neri mwana wa Mathai ndirikana kũu ũrĩ gũtangĩtũmĩka irũa wa mami korwo kwĩ neti wakinyie ingĩhũraga o hwainĩ gwatuka tũkaranĩria nawe Neri waheire wendo wa kĩmathai ũgĩtheca cindano niĩ ngĩhũngũya Uraya nĩ kũru Neri ndirakuona hoyaga Ngai ũgĩcoka gacoko rĩo wakwa Wendo nĩ mũru ũtũmaga mũndũ ende ũtangĩmwenda kana ũtangĩmũtua ndari ya mbere ngoro-inĩ matiarĩ mahĩtia makwa kũigua nĩ ndakwendete no kwendana gwitũ nawe kwarĩ by fate wahĩmbagĩria mũnyendi ũkahambata mwĩrĩ ũkahũra kisi ngaigua ndiri ũndũ ndigĩtie ũkanjĩraga ndũngĩenda kũimagine ũrĩa kũngĩhuana ndari akorwo no tũtigane ndoraga mbica yaku ĩrĩa we waheire ngamenya nĩ wandigire ngaita maithori ndakũheanire ti ciakwa inya ithatũ mũgwanja andĩka marũa ndari kangĩma nĩ megũkinya atĩrĩrĩ
Atirere 1 2 3 kapata Ida. Atirere winaga kumwana. Kwenda na Jomo. Aya. Ganga. Rere. Eka mwanake ekoina. Ekoina nginya gukira guest witu amwe. Riu guest na inuke kuma hau riu tutirabatara guest kundu guku. Guest inuke. Yes. Kidra gutiga no machine. Atiri ndungi. No ngite ko ndigira goko ni ndeinaga riu. Guku riu aya. Ni muini munene. Riu ri. Ni muini munene wakumaga tangara ka. Atiriri mwanaka wi mwega. Ni kwega muno. Witagwo atia riu we? Njitagwo Kevo. Kevo. Kwatha. Ehe. Kana Irungu wa Maina na Muthoni riria rioikaine muno. Ehe, uria riu uikaine muno ni macambiki. Manjui Kwatha. Kwatha ni rio moyo. Kwatha, macambiki magwitaga Kwatha. Kwatha. Winaga kuna ku riu riria uraina? Ria muico ndainite Ujei. Aya, ria muico kwari ri? Kwari last year December da performaga haria Ujei yake. Niho wa performaga. Na mwanako yana miaka igana? Miaka no ngugwetera guku. Gweta tu, gweta. Ndina miaka 2-3 years. Miaka 23. Ugwe warika na mwanake o gwetwo Bugwa. Bugwa na Jomo. O ni muri. O ni thoguo. Wewe. O ni thoguo uyu. O ni guka guo. Ndarika na Bugwa. Riu we mwanake ri ni watukenia muno. Asante. Wambiriirie kuina ri? Ndambiriirie kuina ndi class 7. Class 7. Ni ndainithagia parade. Ehe. Na class 8 yothe ngika class 8 2016 ngiambia kuina kanitha ndari primary. Nyimbo ni utungite? Ndi nacio to mbeca cia gwithi kuruta kuria skia. Taringithia gicibao kimwe gia nyimbo ciaku iria utungite. Rumwe rwacio. Matiko ya thauti yacio. Ehe, we matiraia. Asa retie ndega ni ngaringithia ona ndaruruta. Aya, ndwenda kwamba kuruhutia. Utikae kuiwo. To ni rwimbo mwaki. Ni rwimbo ro kuringithia. Ngaruruta. Na ruthingithie wini guku bururi-ini. Guku bururi-ini. Ehe. Ni ngwaria na Waweru ni akanjikirira backup. Very nice. Ni twakena muno mwanake. Ati witagwo atia thiini wa rwimbo? Thiini wa rwimbo njitagwo Kevo Kwatha. Kevo Kwatha. Kwatha ni kuga atia mundu? Kwatha ndi high school kuria withaga mixed ndathomaga news. Ehe. Ndi form 2 ndahuthagira ritwa. Ugo nginya no thomaga mohoro. No thomaga mohoro. Ehe. Ungindekereria hau ngomathoma muno. Ni ukumathoma? Iko gutubutithia guku ithuothe nginya thomia mohoro. Ehe, thina mbere. Guku gukorwo ndi 3 in 1. Okay, ati riu ni ndahuthagira ritwa Katha wa Katha muno. Toria DJ Afro akihuthagira maritwa ta macio. O Katha wa Katha. Riu andu makendua Katha. Ehe. Na ningiongerera ndambirio ngiita Kwatha. Kwatha. Iyo ni creativity ya iguru muno. Mwanake we ena rugano nitugwethana nake. Mwanake uyu ri atuhe rugano rwake my story. Ena story njega muno tondu arokire haha aranjira atiriri. Andikire application na Gikuyu. Akihoya internship ri. Application yake ri andikire na Gikuyu. Ndiramwira ndehere script ini iyo. He kiugo arandikite hau. Kiretagwo atia? Kidirafao. Kidirafao ni kuga ref. Kidirafao ni kuga reference. Reference. Kidirafao. Creativity Jomo. Mwanake we na creativity ya iguru muno. Tukumenya makiria. Ndĩreciria atiriri. Umubangire show. Nikumubangira. Oke atuhe karugano. Tondu ngwiciria ena a very interesting story. Uyu nekwenda thiini wa hagaria. Uyu ona ti hagaria. Nere kwingi kina kera ciothe etonginya kera tuiria ndungu guku. In the meantime ri. No ina cia kigoco. Ni nyina cia kigoco. Tukiringithia rume rwa kigoco tuigua. Kuria mathaa ma mweno mugeni uyu. Tota kuria mathaa ma mugeni. Reke uyu tumwethere muthenya wake mugima. Uyu etherwo okay ni ugothagwo na andu akuhura gita. Gita ni hingo ndireruta haria soundscape hawa Jasari. Ukai na kuria na tina guku. Muinu wibangite biu. Uguo ni wibangite biu. Eni. Laini ciaku ni njega. No watukenia muno. Riu ri kiasi umuroro yaku ya internship riu. Utie mugini. Tigero Waweru atuinire. Tiga Waweru ite. Thank you sana. Thank you and congratulations. Asante sana. Waweru tuinire riu Waweru atu nawe winaga ku ndwakihuga. Wawerus. Ati nawe winaga nyina ni nyinaga haria Homeland Range. Etheka Road. Opposite Garden City Mall. Good. Niho toina every Thursday. Tarucio uguo. Na tariu Saturday no ya tariki 4 tumacenjiri kidogo riu tugakorwo na Saturday ya tariki 4 haria Homeland. Okay. Yes. Nenda-ini cio kinyaniria. Nenda-ini cio kinyaniria Facebook, TikTok, YouTube ni Waweru wa Njeri. Waweru wa Njeri. Yes. Safi safi. Asante. Twende naye, si ndio? Haya basi twende. Thank you.
Winangalira Switinda menya Kira twarania ni ndeto cia nginyanirio Adi cia tumba Ohe mĩrigo Ucoke kwanyu na rikorwo ni wecurania ngeri Arata ciaku yoete gĩtĩ kĩa mbere Acio matũire ndari manyu magathutha Cio mamenyaga kũrĩa ndatinda Ũrĩa ngwĩkaga kana tũkwaragia nao kũu nyuma Winangalira ndaririkana tũkĩendana mũnyendi twarĩ ithuĩ rĩtu Tũgĩikarania tũrĩ ithuĩ rĩtu Andũ anjĩrĩte twaikaranga nĩ ũkandĩka nyabara Santa wega Arata ciaku yoete gĩtĩ kĩa mbere Acio matũire ndari manyu magathutha Cio mamenyaga ũrĩa ndatinda Ũrĩa ngwĩkaga kana tũkwaragia nao kũu nyuma Raf Mago mwendia wa Nyau Nyausela Winangalira ndaririkana Mũtumia ũcio wererwo atĩ nĩ ndombire Yoiki wao tũrarĩria Tondũ nĩ wa mũrata wakwa na nĩ niĩ njĩamani Arata ciaku yoete gĩtĩ kĩa mbere Acio matũire ndari manyu magathutha Cio mamenyaga kũrĩa ndatinda Ũrĩa ngwĩkaga kana tũkwaragia nao kũu nyuma Winangalira Switinda menya Ciana ici citũ nĩ ũgũtũma ikare thĩna Aitũ iciũĩ nyũmba nĩ tekũ Nyambura ciora ngwetera citiũĩ nĩ ani mogani Nyambura ciora ngwetera citiũĩ nĩ ani mogani Iruse kuonaga Aiwa ngoro ya enjeka nĩ thaka waku Irio ngĩingĩ ikiatigawe Nĩ mũhoreri nĩ mũĩko nawe ngoro njega Ngũria nĩ mũthenya ũrĩkuga kĩa tũikaranie Ngũria nĩ mũthenya ũrĩkuga kĩa tũikaranie Ati what Wanahe hinya Nĩũĩ ũrĩa gũtariĩ tondũ aciari aku Aciari akwa matirĩ ndũgũ Ũingĩka atĩa ũgĩka atĩa na nĩ ngwendete ona gwathiĩ atĩa Irio ngĩingĩ ikiatigawe ona gwathiĩ atĩa Irio ngĩingĩ ikiatigawe Ate nĩ kwatha Kwatha Andĩkire marũa ma kũria wĩra na Gĩkũyũ Tũcemanagia athoguo ngone mũrakaru niĩ ngamaka Ona arĩ ũndũ aregereria maitũguo onake Twacemania kandu amenyerĩ karanja wanyua Endaga kũmunya magego karanja wanyua Endaga kũmunya magego Ewa nahe hinya we nĩũĩ ũrĩa gũtariĩ tondũ aciari aku Aciari akwa matirĩ ndũgũ Ũingĩka atĩa ũgĩka atĩa na nĩ ngwendete ona gwathiĩ atĩa Irio ngĩingĩ ikiatigawe ona gwathiĩ atĩa Irio ngĩingĩ ikiatigawe Tondũ mĩaka ya mũndũ nĩ mĩtare Ona rĩo rĩera rĩake thĩno rĩgathimwo Nĩkĩ gĩtũmaga mwe magetĩa Makenia nĩ a bata gũkĩra arĩa angĩ Na makeganaga thĩ ta matakaima Igua sasa Gũtirĩ mũndũ a bata gũkĩra ũngĩ
Tũmigoti kĩrĩ mwĩrĩ wa thahabu na ithuothe twarutirwo rũkũngũ-inĩ na kũu rũkũngũ-inĩ nokuo tũgacoka na gũtirĩ mũndũ gathikwo rĩera-inĩ. Kĩrĩ nĩguo. John Bogo, how are you doing? Kajadi kabu githira. Koronda ya mũndũ nĩ ta gĩcicio koronda ya mũndũ nĩ ta gĩcicio yakuonanagia kĩrĩa mũndũ ekũrĩte kũrĩ matangĩ kenda ciao cionwo na kũrĩ mangĩ tũramonanagia ciao na mũico wa ngũkũ na terere no kĩoro. Gũtirĩ mũndũ wa bata gũkĩra ũngĩ tũmigoti kĩrĩ mwĩrĩ wa thahabu ithuothe twarutirwo rũkũngũ-inĩ na kũu rũkũngũ-inĩ nokuo tũgacoka na gũtirĩ mũndũ gathikwo rĩera-inĩ. Asante sana MC Rokwaro. Jina ajabu tu hamwe mnadhufukia tena sana John Wairia. Asante wega. Wendo kuria nĩ kĩmwai wa Mandera ũtũmaga mũndũ ũrarĩ mũgĩa kĩge ũgatũma wona mwenzako kainaina ũtĩragia nginya ndirũ ya milioni kumbe nĩkĩo rĩrĩa ndamuombĩirwo hawaĩ athekire mũno mũno ta kĩrimũ kumbe nĩkũigua wega gĩcanjamũka wendo kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa. Nyonaga mũirĩtu ũngĩ akĩhe cimairũ nyonaga mũirĩtu ũngĩ akĩhe cimairũ ndamũrora ngona ahana wa nyathira ndeciria kĩrĩa maingĩ mwenderangaga itherũ nĩ wahutirie mũkia ũrĩa kumbe nĩkĩo rĩrĩa ndamuombĩirwo hawaĩ athekire mũno mũno ta kĩrimũ kumbe nĩkũigua wega gĩcanjamũka wendo kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa. Wazi Faris Wainaina. Moto tena sana Jeff Smata. Tuakana. Ienda tũire ndĩambagĩra rĩangĩ ndona makĩgirĩkĩra wendo wao maita maithori mangona tarĩ o gwĩtua kumbe onaniĩ no ngahutio mũkia ũrĩa kumbe nĩkĩo rĩrĩa ndamuombĩirwo hawaĩ athekire mũno mũno ta kĩrimũ kumbe nĩkũigua wega gĩcanjamũka wendo kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa wendo kĩmũhutia ũimũkia ũrĩa. Mwendwa wakwa ruseti therũ nĩ niĩ wanyarira ningĩte mũkũyũ ngũyũ igaitĩka wahurunja na kũigĩra wĩra wothe mwaria na arataku asantia kĩoĩra gwatĩ nĩ mateke kĩoe banga ndariũthi ũkarĩmie macamba-inĩ kĩoe banga mũbĩa batithagia wĩrirĩte. Ona niĩ no kũhea ndeka ciakwa cia kũina niĩ nyinagĩra G-Clef. Ĩyo nĩ njerũ. Ĩyo nĩyo nyinagĩra niĩ gũtirĩ mũndũ ũhota kũhũra gũkũ tiga Gordon. Mwendwa wakwa ruseti therũ nĩ niĩ wanyarira ningĩte mũkũyũ ngũyũ igaitĩka wahurunja na kũigĩra wĩra wothe mwaria na arataku ũrarĩaga mĩkawa-inĩ ndũngĩakia mwaki kĩoe banga ndariũthi ũkarĩmie macamba-inĩ kĩoe banga mũbĩa batithagia wĩrirĩte. Philip Ujo mwena wa Mau Summit njĩra atĩ Joy agĩithĩke mũno makĩria. Naririkana mwendwa wakwa kũrĩa ndakũrutire nĩagatarũkĩrwo nĩ nguo nginya igatuĩka icunjĩ nginya wetha nguo ya kumĩra bara mokaga kĩoe banga mũbĩa batithagia wĩrirĩte
yoe banga bia batithagia wĩrirĩte. Tiga kunjira tiniwe nduri na wicia cumbi urenda ciuma kundu thi ukahoe kuria arataku waremwo ikarenie ninguthie kuria kwa maitu yoe banga ndari uthi ukarimbie macamba-ini yoe banga bia batithagia wĩrirĩte. Haya basi kidogo 1 2 3 kama tafiri tena sana. Tukitia dakika 30 peke yake tukao tukinikili tafadhali tu ya muthenya wa muthi. Haya mwini itobe akiri oro hanini tabetu guthuke metha-ini ya muhoro mama thako. Metuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiro. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ikinyitanira na kiama kia mahenya bururi-ini Athletics Kenya nitanyitwo gutabania mahenya ma muingi tauni-ini ya Olkalao muthenya wa Jumapili ya kiumia giki. Mahenya maya magukuruhania ateng'eri nguthi mahenya-ini ma marathon na maria magutua ng'ongo ateng'eri aria mareyukiriria ciana oro ndumwe na andu akuru. Mwandiki witu Peter Mwangi ari na riboti makiria. Mahenya maya ma muingi na ikari ya kaunti ya Nyandarua magatabanĩrio taũni-inĩ ya Olkalou mũthenya wa kiumia makihumbwo riri nĩ ateng'eri nguthi mahenya-inĩ matiganĩte ateng'eri arĩa mareyũkĩrĩria hamwe na andũ akũrũ. Nĩ hĩtahĩtano ĩtanyĩtwo kũgucĩrĩria iheri cia macambĩki kũrĩa ahotani makainũka na iheo itiganĩte. Bata wa Nyandarua Community Run nĩ kũrehe athaki hakuhĩ na njĩra nene nĩgetha tũhote ku tap talent na tũkũrie talent. Ministry ndio karige gututeithia no riu ni twakera muno tondu ni mokarita ya mbere na tukwa ni magu continue gututeithia tondu no twethe ihenya riri tugucemania kwa oiga ona mwaka ungi no ngi makiaria keheri-ini ka mucemanio wa gubanga mahenya maya atabariri na arugamiriria kiama kia AK ruhonge rwa Nyandarua mugite mahenya maya no njira imwe ya guteithĩrĩria gũkũrana na gũkũria taranda mwena uyu. Kaunti ya Nyandarua nĩ kũrĩkanĩte kũruta ateng'eri nguthi thĩinĩ wa ũteng'eri gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri ũndũ ũrĩa umanaga na rĩera rĩega rĩa kũhanyũka. Nyandarua nĩkuo gũkoragwo kũrĩ home of champion ya ateng'eri thĩinĩ wa Central. Kihoya ateng'eri othe ihenya rĩrĩ nĩ free, registration nĩ free, andũ meyumĩrie kwa ũingĩ mũthenya wa mweri 5 moke maregister mbere nĩgetha gũgakorwo andũ matikanahingĩrĩrio mũthenya ũcio wa kiumia. Hakwa no gũcokeria ngatho Ministry ya Sports nĩ ũndũ wa gũtũrehera ihenya rĩrĩ rĩrĩa rĩhutĩtie mũndũ wothe. Tukahanyũka kilomita 10 tuhanyũke kilomita 8. Kilomita 10 rĩ nĩ cia elite athlete, kilomita 8 rĩ nĩ cia under 20. Tucoke turehe andũ akũrũ. Ngiriboti ya tufa wa mathako kuma Olkalou gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Na kĩo kĩama kĩa FKF nĩkĩgĩte na gĩikaro na abithaa a kĩama gĩa kũramata mũbira FIFA oro ũndũ ũmwe na a CAF mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra kũrĩ na mĩrutĩre mĩega ya wĩra thĩinĩ wa FKF na memba a kamĩtĩ yake ya NEC. Gĩikaro gĩkĩ gĩtongoretio nĩ president wa CECAFA Paulos na mũrũgamĩrĩri wa FIFA gĩcigo gĩkĩ Davis Daesenga gatagatĩ ka atongoria angĩ a mũbira gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. We needed to start moving with speed to implement some of the projects that we promised football stakeholders in our manifesto as we campaigned for these positions, and this gives us an opportunity to now hit the ground running, to go back to the drawing board and to see how we can find solutions to our problem. FIFA yetiria gĩikaro gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ ho gatagatĩ ga president wa FKF Hussein Mohamed na memba amwe a NEC nĩ yahorohio na ũthaki bũrũri-inĩ wathiĩ na mbere makĩria ũharĩrĩria wa ngaragano cia AFCON 2027. It is imperative NEC members together with the entire federation works in harmony to ensure that we deliver a memorable AFCON next year, but also to deliver on our promise to Kenyans on football development agenda moving forward. Timu ya bũrũri ya airĩtu thĩ wa mĩaka 17 nĩyo Junior Starlet moimagarĩte merekeire bũrũri-inĩ wa South Africa kũrĩa mũthĩ wa Jumamothi ĩno kĩharo-inĩ kĩa Lucas Moripe Stadium magacemania rĩa mbere na timu ya Botswana. Rungu rwa coach Mildred Cheche aikia aya marahenyũkania na mweke wa rita rĩao rĩa kerĩ gũkuruhanio ngucĩrĩro-inĩ cia thĩ cia athaki matakĩrĩtie mĩaka 17. Mbĩtĩka ici igakorwo irĩ bũrũri-inĩ wa Morocco mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. Mwaka wa 2024 nĩrĩo Junior Starlet magatire tigiti iria mbere kunyita itemi.
ja wa bururi andu eri aria ni mashabiki a Kagi ni mekiritwo mukonde gukua thutha wa musindikano mucini wa Mexico thutha wa timu ya bururi uyu kugata tigiti wa round of 16 magutha timu ya Ecuador. Eri aya ni muiretu wa miaka 19 na mundurume wa miaka 44 aria ikuo ciao ciumanite na wagi wa riera. Andu hiu na gikeno ira ihurire mucini wa Mexico kuona aria muthia timu ino yakinyerekereka riri ria kweherania akwari mwaka wa 1986. Makiria ma mashabiki milioni 1 nio marare mucini uyu akuringana na riboti cia thirikari. Ngeragano cia kuhangania na tigiti cia round of 16 iguthie na mbere utuku uyu Ngeretha akiharunikia Atalanta Stadium magitindikana na DR Congo thaa 1 cia utuku ciehanda, na rio thaa 5 cia utuku Seattle Stadium Belgium yonane na the Lions of Teranga Senegal. Gukinyeria riu Morocco no tu mayukitie mweke uyu kuma gitaru kia Afrika. Abamba mwana michezo go nigo iharo ni gutarie jita the Super Lady mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Nimeona maneno kaka. Tulisema hatukusema. Tulisema France inafuzu. Mexico sahi wanashinda. Kwa hivyo mpira unadunda. Tunaombea Afrika pia waendelee kunawiri. Ivory Coast mambo ilikuwa ngumu kaka, mpira ulidunda. Lakini hatimaye tuna matumaini. Kuna Ghana. Tuna Ghana pale, kuna pia Egypt. Bado kwa matumaini kama Afrika tunaweza kutamba. Bado tuko na Senegali kwenye mchujo, bado tutatamba. Lazima pale finali Afrika itakuwa pale. Mpira udunde. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netumva wa madhako na Noro FM. Aya basa, thank you so much. Show inaendelea vilivyo. Leo tiketi dakika madhama naenda. Tiketi dakika only 23. Akijaibiwa. Aya basi dakika 23 nisha kushia kuikanithia nasio. Songe naye, si ndio? Twende. Baba mamugikuyu ndaititia kiuga kugia tumiere ni nyungu igiri ciorogi umo ikanie mucio uyu ndurathie wega muhiki uyu ndarenda uikuona maitu baba ndu ingate gitumia giki niguo mucio witu gie na thayu baba ndu ingate gitumia giki niguo mucio witu gie na thayu ndadi Santa. Simon Timberlake, how are you doing? Muhiki undiui nikiwe akuheire niguo tumene na niguo atwendete ona tondu kwiragwa gutiri mithaiga uga ni kuri na nio giakuheire baba ndu ingate gitumia giki niguo mucio witu gie na thayu baba ndu ingate gitumia giki niguo mucio witu gie na thayu ndadi. Ate mamake Jaden atu yako single nipewe wewe gitumia giki gituraga kwago pesa ciake ni cia kugurania mithaiga kendaga tukue tugitigire mugunda ona ngai hinya koigwa ithuothe twi muoyo oi abandu ingate gitumia giki niguo mucio witu gie na thayu abandu ingate gitumia giki niguo mucio witu gie na thayu ndani. Asewa Joseph Wairia Dr. Kama wana net ura ndege na niki na ndiwe wa muonirie mawira meraithi matari thitoko no maguta na gucanura njwiri na nguo miniskati oye kinyete maru ayo kae amuno tema mwene
igakorera rĩrĩa kũrehagĩra Guinness na nyama ya gũcinwo na nguo wecaine kamũragia ciaima kũkĩmũhe kaburi atĩ nĩ hau arega cukuru amũheire license rĩrĩa matatũ ĩgatano akĩmwĩra gwe bara bata nĩarore yake ndĩgathire wĩiro arũngithagie mbũndĩ mamuona magaita ruta ayũkoĩga mũno gatemaga mwene igakũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra Guinness anyama ya gũcinwo na nguo yocaine ameragia ciaima kũngĩmũhe kaburi ona ngaratu oeratu monatu arega cukuru amũheire license okĩmwĩra gwe bara mokĩmwĩra gwe bara bata nĩarore yake ndĩgathire wĩiro amũngithagie mbũndĩ mamuona magaita ruta kayũkoĩga mũno gatemaga mwene igakũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra Guinness anyama ya gũcinwo na nguo yocaine amũragia ciaima kũkĩmũhe kaburi warehagĩrwo nguo ĩrĩa yaima baconi kamwĩra mwana wakwa ũrorĩmia gũkumia agakũnengera ngiri ũgatheka mũno ũyũ ĩriganĩrwo nginya kũmwĩre gitagĩre ayũkoĩga mũno gatema mwene igakũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra Guinness anyama ya gũcinwo na nguo wecaine amũragia ciaima kũkĩmũhe kaburi asante wega twa inda mwendwa wakwa ndũire ngwetereire kuma hĩndĩ ĩrĩa wathire rũraya rĩrĩa wacoka ndoka gũkũgeithio kanjĩta situpiti ũkaiga ndũkwenda ngomba gũkũhoera Ngai ũteithie na niĩ ndeithie nĩtũkona na igũrũ cua-inĩ kana rimbo kenero kana iyerero tondũ twĩ ciũmbe ciawa wa inda ndatuĩka ngoma nĩ kwaga gĩthomo naya cia ng'ombe citigananaga nĩ kũrĩ tũngĩ tũtangĩnyua njoyo na nyũkwa ti mũthomu na nĩagũthomithirie gũkũhoera Ngai ũteithie na niĩ ndeithie nĩtũkona na igũrũ cua-inĩ kana rimbo kenero kana iyerero tondũ twĩ ciũmbe ciawa akĩrĩguo mwendwa wakwa ndigũkwĩringĩrĩria nĩ ngwetha wakwa mũhunyũ kuotanie ũrĩa wetha kaũa kwĩna imeti Ngai ndarumirie ũtongo wana mũbira gũkũhoera Ngai ũteithie na niĩ ndeithie nĩtũkona na igũrũ cua-inĩ kana rimbo kenero kana iyerero tondũ twĩ ciũmbe ciawa ũhiki mũthaka koragwa na ta thinema na televishoni ya kwĩrorerwo nĩ arũme ĩratũire ngugaga atĩ ndĩ waku Carolina gĩkĩmako kĩnene niĩ ngĩona kandi ya ũhiki
Bisheri abaurire aria mukuyu aliva alive ya wero ya wendo wito nawe baby ekyo wali na wasiwasi tanugire ugeni Ndunewa imari ukuri makiria gukinya karo dinaye biyo biyo ne bandiga anie mbira notisi oi ngoge katea baberungurora nako Asante Vega. Gwito na wakwa nyua hakanitio Nindereza nende muno yageraga mugithi Indi mwende ndire guikio ruini ekinaye Tukora indanite na otha thitacio tuku Ndikariganirwo ni haro ndito ndaurirwo Nindereva na makanga ona makonda gita Makuyu kirabu monja matuhakanirie Tukora indanite na otha thitacio tuku Karo dinaye biyo ne bandiga Padie anie bandiga mbira notisi Maberungurora nako Asante Vega 1 2 3 kamata fiti tena sana Shia Vega thai kuminga ngawajiro genia guka Mohoro-ini maitu ithare kihanda Right, ikihanda thaa 10 ni ukuigua ati senator wa kuria Kirinyaga James Kamau Murango niwe senator uria mwega muno bururi-ini uthuthuria kuonania aruto aria mekoirwo kuraga aruna wa 16 thukuru-ini wa airitu wa utumishi kuria Girigiri makamenya mweri wa kenda kana ni makarekio na bodi na ruhonge rwa irio rwa AFA kwambika mubango wa kuriukia urimi wa mahua ma Beniko ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira guithira wega riu ni tugomane thutha wa ndagika 14 ciokite macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithare handa basi tukisonga nayo hadi tamati my brother na ekarishia muthia kipindi ndi cha lala salama turirikanie kuria tugukuona TikTok ni Waweru wa Njeri. Yes. Facebook onayo no Waweru wa Njeri na YouTube Waweru wa Njeri official. Yes. Ati muthenya wa Thursday. Muthenya wa Thursday tukona inyu haria Homeland. Yes. No ikino tukona inyu muthenya wa Saturday o hau Homeland. Kabisa. Yes. Asante Wega. Na wali na DJ Smells ya gwite kuria Inoro TV. Kipindi ni cha lala salama jitako Jomo Ganya thina muthenya ucio tuna LJ. Muthenya wa Friday tuna DJ Smells. Asanta Imuthenya wa mbere ndakuona ni ndakwendire agitua na ngoro weithaga ria Waweru urito wa wendo ni kiria kiuma ngoro aguthaitha kuiriria witikie ti kwiyugithia urito wa wendo ni kiria kiuma ngoro aguthaitha kuiriria witikie ti kwiyugithia uhingure murango wa ngoro nyingire ingithura kuigua wega nditage muthamaki ingithura kuigua wega nditage muthamaki ogoka we smiles au kinya ni tene chelewe hapo matukufute wa mbere ni gatho kuri Ngai na kuri we ikunyenda uguo atari muthitukanio cigano cia marimu tikirathi ndi nakio uikari getina niwe uithambari yagaki ruhingure murango wa ngoro nyingire ingithura kuigua wega nditage muthamaki ruhingure murango wa ngoro nyingire ingithura kuigua wega nditage muthamaki Kika ni 10 time imeenda Nairobi no kaire agoke Rukuma wandiga ndina mwaka Yetereire maru anginya ngona Urata riu unginyete okingi Ajirire ria ruru no ria ruru
ugitiga wanjikia gĩturenge rĩu anatandutura ngamba-inĩ mwendwa njereirio ũrĩa mũtegia kaiga Itigane andũ anyu magwetheire wĩra tũkĩrĩ onawe tũgĩthura mboni ningĩti ũrĩa wahĩtũkĩte wega njomo oiti ciaku ciarĩo cia kabanga atĩ we ũratonania andũ aitũ angĩrĩ indo ngĩra monyorwo nĩ mbũni mwĩrĩ andĩkĩra marũa menyo ndũngĩ mwendwa tiga kũndũria ta njaũ ya ndwĩki ndirathomagĩra group of schools mũnene Lions gĩthũngũri onakorwo nĩ wandĩkirwo wĩra mũnyaka wa mũciarithi wa mwana ningĩ ũmenye Nairobi ti gĩcuro mbĩrĩra nyingĩ cia wendo nĩguo irĩ na nina kiumia itonete marũa kana ngakuona we mwene na maitho na ngamenya nĩ wonire ũngĩ mwendwa wakwa uga gũtirĩ ũndũ no Ngai goma smile nyandĩke rwĩmbo rũgani ndagĩka ta ĩno angĩkorwo no ũhingũrĩre ngoro njiguage na nyonage wĩ hakuhĩ na niĩ tũnyuage maĩ gĩthima kĩmwe kĩa wendo nyandĩke rwĩmbo rũgani ndagĩka ta ĩno angĩkorwo no ũhingũrĩre ngoro njiguage na nyonage wĩ hakuhĩ na niĩ tũnyuage maĩ gĩthima kĩmwe kĩa wendo ũkotwĩke patia wa werũ ndehũgũra ngakuonaga ũnjĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩiganĩre ũkotwĩke patia wa werũ ndehũgũra ngakuonaga ũnjĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩiganĩre ĩnĩ makuonaga ũgĩkinyũkia kanyota maĩ ngeyũmĩrĩria matukũ no mariuga kaũndũ endeitũrũra meno rĩinjikĩta mũico nyota wa wendo no ũtũme wage bata wa maisha ũkotwĩke patia wa werũ ndehũgũra ngakuonaga ũnjĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩiganĩre ũkotwĩke patia wa werũ ndehũgũra ngakuonaga ũnjĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩiganĩre thũ cianathekerera kaiga ndingĩtoria no mwathani wakwa wana ndũĩrĩra irathimo ciaku ndĩcigwatĩire nĩkĩo mwathani wakwa wĩra kwambararia nyitagĩrĩra wĩtane niĩ ndingĩtoria itarĩ nawe irathimo ciaku ndĩcigwatĩire nĩkĩo mwathani wakwa wĩra kwambararia nyitagĩrĩra mwathani wakwa niĩ ndingĩtoria itarĩ nawe
Ngai ndathima tondu nĩ ũrathimanaga ikarĩa thĩ na nyune watho waku Ngai na ũhe indo iria cinjiganĩte itikaingĩ ningĩ ndiganĩrwo nĩwe ũrathimaga o ũrĩa wĩamũrĩire ũtũgagĩria o ũrĩa wethurĩra ona ndũtĩagĩra andũ maũthĩ mũnene wa ita ũi igwa ihoya rĩakwa nĩkũhonoka rĩu tunaokoka dakika za mwisho twerekereria Mwathani gũtirĩ mũndũ ciaragwo akuĩte thĩna gũtirĩ mũndũ ciaragwo akuĩte thĩna na nĩguo erirwo ndũkoragwo mĩri na ũrĩa gũkĩaga tiguo gũtukaga nĩnjũĩ baba nĩ ũroka kũnyamarũra ũrathimaga o ũrĩa wĩamũrĩire tũgagĩria o ũrĩa wethurĩra ona ndũtĩagĩra andũ maũthĩ mũnene wa ita ũigua ihoya rĩakwa. Asante wega. Dakika ni 3. Ĩthĩ no tũmaga mũndũ akagĩrwo kĩene ona kĩaria gũtirĩ ũmũthikagĩrĩria ena kĩhoto gũtirĩ ũkĩiguaga nĩnjũĩ baba nĩ ũroka kũnyamarũra ũrathimaga o ũrĩa wĩamũrĩire tũgagĩria o ũrĩa wethurĩra ona ndũtĩagĩra andũ maũthĩ mũnene wa ita ũigua ihoya rĩakwa. Oi Waweru witũ dakika nĩ mbele unyamarũre no tũgagwĩta rĩngĩ brother. Lazima Elijah Fedeka. Asante. Lazima dadi. Athiĩte kĩrĩma-inĩ tua gwetha Ngai ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa harĩ ũndũ ũngĩ Ngai wakwa ũnjigĩire nakomete nja-inĩ ciake ota Jakubu akomete handũ ota kũu Marani ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria harĩ ũndũ ũngĩ mwana akwa niĩ ngũigĩire. Asante. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ nĩamu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ. 1 2 3 kamata and thank you. Asante sana Waweru. Tumahana Waweru Muini, thank you so much na kada ito ya gita, thank you. Odo mena Muini ira twaruguria muthenya wa muthi taraigwika bururi uyu witu wa Kenya aigwika mithambo-ini ya Inoro Abia na Iguru tagwo Kevu Muini augire tagwo augire tagwo rito ekugite tagwo atugire tagwo atekwa kwa adirira wewe tukirirwo ni mwako tukirirwo ni mwako wa kwatha kwatha atuindira guku no ithĩ citigĩcurĩtio rũrenda-inĩ nĩ ũgũciona ndigũgĩikia rĩu ndigũkĩrora andũ mamwĩtĩtie aya nĩ arendwo kwatha Muini kwatha Muini arugurio nĩ Ng'ang'a Ng'ang'a ndũkĩriguire kwatha gũkũ yes Jomo kwatha rĩ mwena ithe wa irimũ hau rĩu twĩna mũini mwerũ gũkũ ũretwo kwatha rĩu twĩna resident musician mũini wa gĩceceni mũini wa gĩceceni tondũ ndarabatara kũbukwo nĩ mũini ũngĩina anytime harĩ 10 rĩ ũmũnengerire cigana ena kenda ndĩrauga 10 arĩ cio njũru arakĩgeithania nginya rwĩmbo-inĩ mũini ũkinyĩte handũ ha kũgeithia andũ akĩina rĩ araina raini ĩmwe harĩ kĩndũ agĩtigĩtie
Arageithia huri biashara kuu njimbo-inĩ. Angenirie mũno. He's a good man. Atiriri. Arabatara ngita. Muruto wa itimu. One hu. Okay, ikũmi ũkũnjĩte nĩyo njũru. Nĩyo njũru biũ. Ngũmũhe 2. Atigĩtio kamwe. Aya. Aihũrie mbũi. Mũndũ arageithia huri biashara rwĩmbo-inĩ. Nĩkĩ atigĩtie. Akageithia nginya andũ a itũũra. Mũrendia makondo. He's doing very well. Nĩ mwanake ũrerutanĩria mũno. One hu. Na nĩ ngwenda kwĩra kiugo kĩa hau aratwĩrire mwanake tathi microphone-inĩ gwatha at reference marũa-inĩ ma application nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ ĩtagwo Kĩjiribao andĩkire marũa make ma internship na Gĩkũyũ ona me harĩa makĩrĩ hau nĩnade hĩndĩ namo haha marandĩkĩtwo Kĩjiribao nĩguo reference tagwo Sacha Kĩtĩmĩte kana yonekire kangĩ magata we nĩ thaa 10 ũguo inũkai rĩu tuthomera mohoro gaga mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango nĩwe seneta ũrĩa mwega mũno gũkũ bũrũri-inĩ ũthuthuria wa Infotrack kuonania arutwo arĩa mekoirwo kũraga aruna ao 16 thukuru-inĩ wa airĩtu a ũtumishi makamenya mweri wa 9 kana nĩ makarekio na bodi na rũhonge rwa irio rwa AFA kwambĩka mũbango wa kũriũkia ũrĩmi wa mahũa ma Beniko. The top senator is Honorable Kamau Mũrango. His rating was 69%. The top 3 are from Central. Africa must continue strengthening its own financial architecture, greater collaboration among African multilateral financial institutions, stronger regional guarantee mechanisms. Kulingana na ũrĩa twĩrirwo nĩ watchman ũrĩa ũtigarire nĩ ta maingĩrire kuma thaa 4 na thutha wa kũraga watchman ũmwe nĩ mathire mĩnanda-inĩ kahũa karĩa gataromĩte nĩko makuire. Seneta witũ wa Nyandarua Kaba Methu agatũreheithĩria mirioni 371 no rĩu mangĩaga gũthiĩ kũhetũkia bajeti ĩyo mbeca icio no kũra ikũra. Ũngĩkorwo wĩna gathĩna nĩ ũraigua ta ũngĩikia handũ ndemu-inĩ kana ũkorwo wĩna stress nĩ wega ũthiĩ warie na specialist. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mama nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Arutwo 8 kuma thukuru-inĩ wa airĩtu a ũtumishi kũrĩa Girigiri nĩ mathitangĩirwo mahĩtia ma ũragani igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na magĩtĩka thitango icio mbere ya mũcirithania wa igoti rĩu Diana Kavenza. Othe nĩ mareganire na thitango icio cia kũraga aruna ao 16 na mũcirithania ũcio nĩ arutĩte mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka cira-inĩ ũcio akĩũria nyũmba cia mohoro ciĩtheme kuonania ũthiũ wa arutwo acio. Oho igĩte cira ũcio nĩ ũgũthingĩcĩra ihoto ciothe cia ciana nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri wao nĩ watũgĩrio mbere, hĩndĩ na thutha wa cira ũcio. Na itua rĩa kana arutwo acio nĩ mekũrekererio na bodi rĩkaheanwo tarĩki 22 mweri-inĩ wa 9 mwaka ũyũ. Mũmbunge mũtumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wokiri Jane Jerry Maina nĩwe mũmbunge mũtumia ũrĩa mwega mũno arĩ na gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana nĩ kũringana na ũthuthuria wa kambuni ya Infotrack ũrĩa ningĩ ugĩte Jerry oimĩtwo thutha nĩ Rael Kisuai wa West Pokot na gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana. Pauline Legurus wa kũrĩa Thamburu no hingĩte ambunge atumia atatũ arĩa ega biũ bũrũri-inĩ arĩ na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana. I want to thank God, the people of Kirinyaga County, my family, my support base who are my friends,
And to confirm that I am not tired of leading the pack, I am ready to even improve that performance in the next poll. Na guo mwena wa mbunge mũmbunge wa Korea Bakacia irathĩro gũkũ Nairobi Babu Owino no tongoretie arĩ na gĩcunjĩ kĩa 80% oimĩtwo thutha nĩ mũmbunge wa Korea Kabuchai Joseph Kalasinga ũrĩa wĩna gĩcunjĩ kĩa 79% nake mũmbunge wa Korea Kĩharu Ndĩndĩ Nyoro arĩ na namba 3 na gĩcunjĩ kĩa 76% Angela Ambitho ĩno ya abitha mũnene wa ũthuthuria kambuni-inĩ ĩyo ya Infotrack. Number 2 is just there, as is number 3, which is a tie. Honorable Ndindi Nyoro and Honorable John Greer of Taveta, 76. So at number 4, we have the Samburu West MP, Honorable Josephine Lesuda. Na kwa Korea bunge-inĩ ya Senate, Senator wa Korea Kirinyaga James Kamau Mũrango ĩno Senator ũrĩa mwega mũno bũrũri-inĩ arĩ na gĩcunjĩ kĩa 69% Mũrango imĩtwo thutha nĩ Senator wa Korea Nyandarua John Methu nake Senator wa Korea Murang'a Joe Nyuto agatiriha maseneta atatũ arĩega. The top senator is Honorable Kamau Mũrango. He's also out of the country. He spoke to my colleague Jovin. His rating was 69%. The top 3 are from Central. Then we have number 2, John Methu, from Nyandarua. And then number 3 is Joel Nyutu. Ito gitigana na icio ni ati thirikari kuhitukira ruhonge rwa wagiriru wa irio bũrũri-inĩ rwa AFA ni yambĩkĩte mĩhang'o ya gũthondeka watho wa ũramati wa ũrĩmi wa mahũa ma mbeniko bũrũri-inĩ nĩ thutha wa arĩmi aingĩ bũrũri-inĩ kwanjia kũmunya mahũa maya kumana na wagi wa thoko njega. Abitha mũnene wa rũhonge rũu Grace Chalo oigĩte watho ũcio ũrongoreirie gũthondeka mĩtaratara ya ũrĩa arĩmi marĩingĩraga kandarathi-inĩ na kambuni cia kũmagũrĩra mahũa macio ta ũrĩa Robert Wamaina mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru aratũmenyithia. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũthũrima mawatho maya merũ mbere ya matemanĩtio mbunge-inĩ ya bũrũri gũcirĩrĩrwo na makindĩrwo gũtuĩka watho, rũhonge rwa wagĩrĩru wa irio bũrũri-inĩ AFA rugĩte rĩrĩ nĩ itemi rĩa mbere harĩ kũriũkia ũrĩmi wa mahũa maya ma mbeniko gũkũ bũrũri-inĩ. Part of the regulations which we are looking at, we want to register all the growers, we want to register all the aggregators, we want to register all the processors and even the marketers who are in this value chain so that we can streamline and develop our sector. Sio tu regulate na kuweza kuinua ukulima wa pyrethrum, ni kuangazia jambo kuu ambalo linahusika na afya yetu, kuhakikisha ile chemicals ambazo tunatumia ama zile chemicals ambazo tunatumia katika ukulima ni chemicals ambazo zimeweza kuangaliwa vyema, zimeweza kuhakikishwa kwamba hazina madhara kwa afya yetu. Nĩ gĩikaro kĩrehete na hamwe thirikari cia matũra iria irĩmaga mahũa maya ma mbeniko wa arĩmi kuma kaunti-inĩ makĩria ma 5 iria nĩ ngũthi harĩ ũciarithania wa mahũa maya. One of the requirement and commitment in this regulation is that we will be supporting farmers on good agricultural practices to ensure as they produce, as they get the planting materials is of quality and they are able to produce quality product, quality pyrethrum with high pyrethrin content. Initially Kenya was actually one of the leading producers and exporters of pyrethrum, but we have gone back. In fact, in the East Africa, in the globally we were leading. Tutikae kumunya mahua neke tugie na thauti imwe ingira cooperatives form cooperatives kuria guothe muri nigetha cooperatives icoke cikire union ni tukugia na mugambo na mumera witu ni ugutuika wa gutuhe mbeca. Bũrũri wa Kenya nĩguo bũrũri wa gatatũ harĩ ũrĩmi wa mahũa ma mbeniko ũkĩrũmĩrĩra mabũrũri ma Tanzania ũndũ ũmwe na bũrũri wa Rwanda. Kũhoerereka kwa ũrĩmi ũyũ bũrũri-inĩ wa Kenya gũkĩrigicanio na mathogora ma thĩ kũrĩ mũrĩmi, wagi wa mbegũ nginyanĩru ũndũ ũmwe na gũthingitha gwa thoko ya mahũa maya ndeto ĩrĩa rĩu ĩtanyĩtwo gũkinya mũthia wona mawatho maya mahĩtũka mbunge-inĩ ya bũrũri. Any farmer who is producing, they are there for a business, and if they don't see business sense, if they can't earn income, then they will fall back. One thing we are going to do, and also through this regulation, we are promoting contractual farmers. We want farmers to be assured that once they produce, they have somewhere where they can sell their product, and also the price is assured.
pricing committee imeweza kuwekwa katika hizo regulations ili kuhakikisha ya kwamba bei ambayo inafikia mkulima ni bei ambayo inaweza kusupport cost ambayo ametumia kukuza mmea na akaweze kupata faida. Contract turorerwo to nicio ituhinyagiriria muno mwarikia kwandikanira agacoka akagwithia bei. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Tuthie kuria ukabini kuria atongoria makanitha hamwe na matura ni moritio mahimbirie mathomo marungireru niguo gwithema gutheremia witikio mwogomu ni mugambo ikitio hindi igongona ria kuhubwo thumbi kuria atongoria kidini na matura matanyihire 200 kuria tauni-ini ya Kitengela. Muoroto wa mathomo macio ni gutugiria wigiririkia wa atongoria acio magitungatira muingi makiria riri kuri na ndini irahera kirira kiogo mutoria wa Cuka wa Kiaria ratumenyithia ritana ni rikitio kuri muingi na atongoria makanitha kuhimbiria mathomo ma migendere mikinyaniru. Ni ritana rikitio hindi ya kuhubwo thumbi kwa atongoria a ndini na atongoria matura matanyihiire 200 mwena wa Kitengela, Kajiado ya irathiro aria marikitie mathomo maya, na tumeweza kuona kwamba pastors wamekuwa wametayarishwa vizuri wakiingia reforma, na pia tulianza reforma kwa sababu watu wengi katika dunia hii wamekuwa wako chini ya uongozi wa pastors ambao 95% hawajaenda katika shule, na ni kuonyesha kwamba wengi wao wanapotoshwa, na katika siku za mwisho Biblia inasema kwamba kutakuwa na watu wapotovu, wengine wa kudanganya. Ni uhoro wiyumiritie kurumirira gukorwo kuri na witikio utari mukinyaniru ta uria wirigite kwiyumiria wa mwena wa Shakahola o hamwe na wongerereku wa ciiko cia ungumania guku bururi-ini. In reformer, you are being taught how to be Christ-like. Example, we normally say fruits of the Holy Spirit, but it's a fruit of the Holy Spirit which every leader or a pastor should have, like love, joy, peace and humility. When you have humility, you are going to teach the people the word of God and help them. Na ni kwa sababu hata Shakahola na mambo kama hayo inajitokelezea kwa sababu ya kukosa kiasi, na katika standard za kiserikali kuna kiasi, na hii reforma pia inatupatia kiasi. Hizi standards zinaitwa kiasi katika dunia mzima ambazo zinatumika kusaidia pastors kukua watu waadilifu. Gerifo tera Inoro FM kuma Kitengela, Kajiado ya irathiro, getwo Cuka wa Kiaria. Ituthie ruguru rwa bururi kuria wabici ya mwandikithia wa ciama cia kiuteti ni tabanite githomo kigie bata wa ciama cia kiuteti kuria mwena wa Eldoret County ya Uasin Gishu. Ni githomo giukite mwerekera-ini wa githurano kinene kia mwaka ukite niguo kuhariria ciama cia kiuteti iria ikahuthirwo ni ateti. Na abitha wa wabici-ini ya gitaro-ini kia rugongo rwa Rift Valley Hassan Malomba ni atariirie bata wa ciama cia kiuteti kuhe mweke andu aria mari na wathe kuhuranira ituro itiganite. Sarume Murugi nake agitaririo horo uyu. Coordinator wa ofisi ya wandikithia wa ciama cia kiuteti rugongo rwa Rift Valley Hassan Malomba akiaria hindi ya mucemanio ucio mwena wa Eldoret augite ati matacoketie ikinya riu guthomithia ikundi icio iri ta njira imwe ya kwihaririria mbere ya githurano kinene, na kuongerera ati ikundi icio ni nyitaga itemi rinene muno hari guthomithia muingi oro ndumwe na kuruirira ihoto cia andu matiganite, na uguo marona bata wa guthie na mbere kumathomithia. Civil societies play an important role in advocating for rights and ensuring that there is peace and coexistence both during and after elections. This training has given the civil society organizations an opportunity to understand the preparedness of ORPP, IEBC and other institutions towards the 2027 general election. We focused on areas through which civil society organizations can partner with ORPP to ensure that we are having a peaceful election 2027. Aria marikitie kwamukira mathomo macio makiuga ati mari tayari gukinyia ndumiriri iyo kuri muingi matura-ini oro ndu umwe na guthie na mbere kuhinyiriria kuhimbiria thayo mbere ona thutha wa githurano kinene. Sasa tumejua sisi hatufai kuwa kwa mirengo, tunafaa kuwa neutral. Na matarajio yetu makubwa kutoka hapa, tunaenda kule mashinani kutangaza amani na pia kuwafunza mambo ya upigaji wa kura ili tuweze kukua na kura yenye amani, na matarajio yetu makubwa kabisa uchaguzi uwe ni uchaguzi wa amani. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitago Salome Murugi. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge.
Shesheni hakuhe nawe. Toigire guku Nairobi kuria ataramu wa ũgima wa mwĩrĩ ndagũrĩti ya mũhuro nĩ mendekithĩtie aciari gwĩkĩrĩra mĩrĩre mĩega gatagatĩ-inĩ ga ciana ciao nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ĩtiganĩte. Marĩtie hĩndĩ ya kũheana ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mwena wa Mũtũ-inĩ, makiuga namba ya ciana iria ciragũmĩrwo nĩ mĩrimũ nĩ yongererekete. Amwe na ũguo maabitha acio nĩ morĩtie thirikari kũnyarotha mũbango wa kandi ya SHA nĩguo kwandarũra ũtungata wayo kuria Kenya. Wainaina wa Kamukwa nĩ aratarĩria. Wa Ngugi ciana nini tondu turoka tukona ciana ici nini nicio cirarekererio muno. Makiaria hĩndĩ ya kũheana ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wa matũra ma Mũtũ-inĩ ndagũrĩti ya mũhuro, ataramu aya mendekithĩtie bata wa mũingĩ na mũno aciari gwĩkĩrĩra mĩrĩre mĩega gatagatĩ-inĩ ga ciana ciao nĩgetha gwĩthema mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio gatagatĩ-inĩ ka rika inini, gũkorwo rĩmwe makĩũrio kwĩyumĩragia mahinda kwa mahinda gũthũrimwo kwa mĩrĩ yao. It's good tondu mũndũ nĩ ikaraga nyũmba kuga wĩ sawa. Tali atumia arĩa mena ciana na atumia arĩa aritũ, at least we have seen some numbers. Wameangaliwa watoto, vitamins wamepewa. Tumekuwa na mambo ya kuangalia cervical cancer na tumeona hata wale watu wagonjwa wa diabetes, high blood pressure. Ihinda-inĩ rĩu nĩ matũgĩirie kwararamio kwa motungata mogima wa mwĩrĩ matũra-inĩ macio, makiuga nĩ ũndũ kũmanyihiria thabarĩ cia mahinda kwa mahinda kumatha motungata kuraya na mũciĩ. Magonjwa yamekuwa mengi na unapata mtu amekuwa mgonjwa na ana ule uwezo wa kwenda mbali kutafuta hospitali, like kama nao saizi kuwa mgonjwa lazima upelekwe dispensary pale, na hizo ni private, na ukienda pale lazima ulipe. Kama juzi nilipeleka mtoto wangu, so inabidi niingie kwa mfuko nifanye nini, nitoe pesa nilipe. Na rĩrĩ mũtaratara wa ũrigitani wa SHA ũthite na mbere na kũnyorothwo nĩ thirikari, nĩ mendekithĩtie bata wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mũtambo ũcio, kuona ona thengia wa gũtindĩkĩrĩria mũingĩ kwĩyandĩkithia, aingĩ ao matirĩ na mwĩhoko wa mũbango ũcio gũkorwo gĩtungata mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kama ni ushauri ni watu wa SHA system zao waweze kuziboresha ili mwananchi ule awe na urahisi. Hakukuwa na complication ati nini ukienda nini haifanyi, ilikuwa inafanya. Hii ya sasa imetatiza watu sana. Arĩ na mũciĩ wotũginotana Inoro FM kuma itũra rĩa Mũtũ-inĩ ndagũrĩti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Tũtirihĩre kũrĩa Laikipia na kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa thogora wa indo cia mĩako, mũingĩ nĩ ũrĩtio gũthundũra njĩra ingĩ cia gwĩthondekera indo cia mĩako ta maturubarĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrutĩtwo taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya kĩgomano kĩa waki wa nyũmba cia raithi kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi matiganĩte, na anyiti itemi acio moigĩte ikinya rĩu nĩ rĩgũteithia namba nene ya Kenya kwĩyakĩra nyũmba cirĩ na gĩtĩo. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Eric Gĩthũi wa Wairimũ hamwe na ingĩ nyingĩ rĩu ciamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Thaa 10 ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Aunt Fidel.